Arĩ thikũ ĩmwe mbere ya gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas, mĩkawa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ rĩu nĩ mĩiyũre, kũrĩa mandĩkithĩtie gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa andũ arĩa mathiĩte gũcerera kaunti ĩyo. Kũringana na arũgamĩrĩri a mĩkawa ĩtiganĩte, ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa gũtuga agendi mwena ũcio Arthur Mũciri, maugĩte nĩ marutĩte wĩra mũnene wa kũgathĩrĩria na kũgucĩrĩria agendi kũgenera kaunti ĩyo. I know a lot of Kenyans were also anxious to get over the campaign periods, and they are willing now to move on with their lives, celebrate Christmas, and I think it's a way of actually capping the year. So there are a lot of travelers, as you can see, even as we speak now, there are quite a number of people coming in. So yes, we are not complaining. We have plans to really work with the county stakeholders, in particular the county government and other sector parties, to work on first developing a strategic framework that we can follow to bring up the hospitality industry in this region to the level that it deserves. It is a level where it will be an alternative to the coast and the safari tourism that is the norm, or is what is usually the offering that the country has been promoting. Oho arũgamĩrĩri acio nĩ mendithĩirie akenya othe thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.